Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ĩtĩkĩra ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa thukuru ĩno ya Thabatũ, na akorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere, nĩ ngatho nyingĩ nĩ gũkorwo nawe mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩruta kiugo kĩa Ngai. Mĩeri ĩno ĩtatũ wa July, August na September nĩguo mweri wa mũgwanja, wa kanana na wa kenda tũkoretwo tũgĩthoma ibuku rĩa Mariko. Ĩno nĩ lesson ya 12 na kĩongo kĩayo nĩ gũcirithio na kwambwo mũtharaba-inĩ. Gũcirithio na kwambwo mũtharaba-inĩ. Ĩno nĩ lesson ya tarĩki 14 mweri wa September nginya tarĩki 20 mwaka wa 2024. Mũthomi wa lesson ĩno nĩ Esther Wanjikũ na mũtabarĩri nĩ Mũratha wa Mũgane. Kĩmwe gĩa ciũria iria tũrorio thĩinĩ wa lesson ĩno nĩ gĩkĩ: nĩ kĩĩ kĩngĩtũma ndũkarũmĩrĩre kĩrĩndĩ rĩrĩa kĩrakũringĩrĩria mũno gwĩka ũguo? Nĩ tũcokie ngatho tũingĩre lesson-inĩ. Mwathani mwega, nĩ ngatho nyingĩ nĩ gũtũkinyĩria mũthenya ũyũ rĩngĩ na kiumia gĩkĩ tũigue kiugo gĩaku. Tũhe Roho waku Mũtheru twahoya, tũhote gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ marĩa mothe tũkũigua, na tũkĩigua kiugo gĩaku Baba, tũiyũrie gĩkeno gĩaku nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ. Cokia mahoya maitũ o mũndũ harĩa arĩ, na ũrĩa ũnyamarĩkĩte mũnyamarũre Mwathani mwega, nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ĩno nĩ lesson ya 12 mũthenya wa Thabatũ, mweri wa kenda kana September tarĩki 14 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo gĩa kiumia gĩkĩ nĩ gũcirithio na kwambwo mũtharaba-inĩ. Gũcirithio na kwambwo mũtharaba-inĩ. Thoma nĩ ũndũ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ icigo ici: Mariko 15, Luka 13 mũhari wa mbere, Thaburi 22 mũhari wa 18, Johana 20 kuma mũhari wa 24 nginya wa 29, Johana 1 kuma mũhari wa mbere nginya wa 3, na Danieli 9 kuma mũhari wa 24 nginya wa 27. Nĩ tũgũthiĩ tũgĩthomaga icigo ici o tũgĩthiaga na mbere na lesson ĩno. Gĩthomo gĩa kũnyitana mũtwe tũgũthoma ibuku rĩa Mariko 15 mũhari wa 34, riugaga atĩrĩrĩ: nacio thaa 9 ciakinya, Jesu akĩgũthũka na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, Eloi, Eloi, lema sabakithani. Noguo nĩ ta kuuga atĩrĩ, Ngai wakwa, Ngai wakwa, ũndiganĩirie nĩkĩ? Ibuku rĩa Mariko 15 nĩrĩo ngoro ya rũgano rwa gũtandiũrwo. Nĩrĩaragia ũhoro wĩgiĩ ciira wa Jesu, gũtuĩrwo gwake, kũnyũrũrio nĩ thigari, kwambwo gwake, na gĩkuũ na gũthikwo gwake. Maũndũ marĩa mekĩkaga maandĩko-inĩ maya matarĩirio wega mũno, na kwahotekeka nĩ tondũ mwandĩki nĩarekire meyarie mo mene. Gĩcigo-inĩ gĩkĩ maũndũ materĩgĩrĩirwo nĩ manyitaga itemi rĩnene. Nĩ ũndũ ũcio nĩ wega kũmenya ũndũ ũterĩgĩrĩirwo nĩ kuuga atĩa. Ũndũ ũyũ kaingĩ ũkoragwo na indo ithatũ. Wa mbere, ugaga maũndũ merĩ. Wa kerĩ, maũndũ maya merĩ ugaga makoragwo mang'ethanĩire. Na wa gatatũ, nĩ harĩ mũndũ ũtonaga ũndũ ũyũ ũterĩgĩrĩirwo, na ndamenyaga nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere, na ndoĩ atĩ nĩwe ũkũhutio nĩ maumĩrĩra. Kiumia gĩkĩ, kuma he kĩũria gĩkĩ Pilato oragia atĩ, we nĩwe mũthamaki wa Ayahudi? Nginyagia thigari iria ciamũnyũrũragia, rũũri rũrĩa rwarĩ igũrũ wa mũtharaba, na kũnyũrũrio ũũ nĩ anene a kanitha, atĩ ahonokirie arĩa angĩ nowe ndangĩhonokia. Nginyagia gũka kwa Jusufu wa Arimathea, kũrĩa gũterĩgĩrĩirwo, gĩcigo gĩkĩ kĩiyũire maũndũ materĩgĩrĩirwo meruo, no marĩa ona mahana o ũguo,
maguũranagĩria ũma wa hinya wĩgiĩ gĩkuũ kĩa Jesũ na bata wakĩo. Ĩno nĩ lesson ya 12 mũthenya wa Jumabiri, mweri wa kenda kana Septemba tarĩki 15, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumabiri ĩno nĩ: we nĩwe mũthamaki wa Ayahudi. We nĩwe mũthamaki wa Ayahudi. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Mariko 15 kuma mũhari wa mbere nginya wa 15. Tũcokie kĩũria gĩkĩ: nĩ maũndũ marĩkũ materĩgĩrĩirwo mekĩkaga haha? Nĩ tũthome ibuku rĩa Mariko 15 kuma mũhari wa mbere nginya wa 15. Riugaga atĩrĩrĩ: na rĩrĩ, rũciinĩ tene, athĩnjĩri Ngai arĩa anene na athuuri na arutani a watho na kĩama gĩothe magĩtua ũrĩa megwĩka. Makĩoha Jesũ makĩmũtwara makĩmũneana kũrĩ Pilato. Nake Pilato akĩmũũria atĩrĩ: we nĩwe mũthamaki wa Ayahudi? Nake Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩ: nĩwe woiga ũguo. Nao athĩnjĩri Ngai arĩa anene makĩmũthitangĩra maũndũ maingĩ. Nĩ ũndũ ũcio, Pilato akĩmũũria o rĩngĩ atĩrĩ: kaĩ we ũtarĩ na ũndũ ũgũcokia? Ta rora maũndũ marĩa mothe maragũthitangĩra. No Jesũ ndaigana gũcokia ũndũ, nake Pilato akĩgega. Na rĩrĩ, kwarĩ mũtugo hĩndĩ ya iruga rĩu rĩa Bathaka, Pilato nĩamohoragĩra muohwo ũmwe o ũrĩa andũ mangĩetirie. Na nĩ kwarĩ mũndũ ũmwe wetagwo Baraba wohetwo hamwe na arĩa maambĩrĩirie ngũĩ ya gũũkĩrĩra thirikari na makoraga andũ thĩinĩ wa mbũkĩrĩra yao. Nakĩo kĩrĩndĩ kĩnene gĩgĩthiĩ harĩ Pilato, gĩkĩmũũria eke o ũrĩa amenyerete gwĩka. Pilato akĩmooria atĩrĩ: nĩ mũkwenda ndĩmuohorere mũthamaki wa Ayahudi? Nĩ gũkorwo nĩamenyaga atĩ athĩnjĩri Ngai arĩa anene maneanĩte Jesũ kũrĩ we nĩ ũndũ wa ũiru. No rĩrĩ, athĩnjĩri Ngai arĩa anene makĩringĩrĩria kĩrĩndĩ kĩu kĩre Pilato ohore Baraba handũ ha Jesũ. Pilato akĩmooria atĩrĩ: mũgũkĩenda njĩke atĩa na mũndũ ũyũ mwĩtaga mũthamaki wa Ayahudi? Nao makĩanĩrĩra makiuga atĩrĩ: mwambe mũtĩ igũrũ. Nake Pilato akĩmooria atĩrĩ: nĩkĩ? Nĩ ngero ĩrĩkũ agerete? No magĩkĩrĩrĩria kwanĩrĩra makiugaga atĩrĩ: mwambe mũtĩ igũrũ. Na tondũ nĩendaga gũkenia kĩrĩndĩ kĩu, Pilato akĩmohorera Baraba. Akĩhũrithia Jesũ iboko, agĩcoka akĩmũneana akambwo mũtĩ igũrũ. Pilato arĩ ngavana wa Judea kuma mwaka wa 26 nginya wa 36 thutha wa gũciarwo gwa Kristo. Ndarĩ mũtongoria mwega, na maũndũ mamwe marĩa ekĩte nĩ marehete ngucanio gatagatĩ ka aikari a bũrũri ũcio. Tũkũringithania ũhoro ũyũ na ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Luka 13 mũhari wa mbere. Ugaga atĩrĩrĩ: na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ harĩ na andũ amwe ho arĩa merire Jesũ ũhoro wa andũ a Galili arĩa moragĩtwo nĩ Pilato akora makĩrutĩra Ngai igongona. Ciira wa Jesũ agĩcirithio nĩ Ayahudi wacũngĩrĩirie gũtuĩrwo gĩkuũ nĩ ũndũ wa kwagĩra Ngai gĩtĩĩo. No wathani-inĩ wa Roma, kaingĩ Ayahudi matingĩoragire andũ, na kwoguo nĩ matwarĩire Pilato Jesũ nĩguo amũtuĩre. Thitango ya Jesũ mbere ya Pilato ndĩgwetagwo, no ĩmenyeke nĩ ũndũ wa kĩũria gĩkuhĩ kĩrĩa Pilato oragia Jesũ, amũragia atĩrĩrĩ: we nĩwe mũthamaki wa Ayahudi? Twathoma ũguo mũhari-inĩ wa kerĩ. Hĩndĩ ya kĩrĩkanĩro gĩkũrũ, Isiraeli nĩyo yaitagĩrĩria thamaki ayo maguta. Kwoguo ti hinya kuona ũrĩa rĩtwa Mesia, rĩrĩa riugaga mũitĩrĩrie maguta, rĩngĩahũthĩrirwo ũũru kuuga mũndũ nĩ mũthamaki agĩcindana na ngavana kana barũthi. Kwoguo thitango ĩrĩa yareheirwo kĩama gĩa atongoria a kanitha yarĩ ya kwagĩra Ngai gĩtĩĩo, nayo thitango ĩrĩa yareheirwo ngavana yarĩ ya kũhũra thirikari kana ũregani, ĩrĩa ĩngĩacũngĩrĩirie kũragwo. Ũma ũrĩa ũterĩgĩrĩirwo nĩ atĩ Jesũ nĩwe Mesia na mũthamaki wa Ayahudi. Thitango iria aigagĩrĩrwo cia kwagĩra Ngai gĩtĩĩo na ũregani ciarĩ mahĩtia. Handũ ha ũguo, agĩrĩirwo nĩ gũtĩĩo na gũthathaiyo.
Ĩndĩ Jesũ no ekaga maũndũ ta mũthamaki. Icokia rĩake gwĩ Pilato rĩa nĩwe woiga ũguo rĩrĩa twathoma mũhari-inĩ wa kerĩ, rĩtiarĩ ikinyanĩru. Ndakanire kana agĩĩtĩkĩra. Icokia rĩrĩ no riuge nĩwe mũthamaki, no wa mũthemba ũngĩ. Mũthikĩrĩria, tũkũringithania ũhoro ũyũ na ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 18 kuma mũhari wa 33 nginya wa 38. Riugaga atĩrĩrĩ: Pilato agĩgĩcoka nyũmba thĩinĩ agĩĩta Jesũ akĩmũũria atĩrĩ, atĩ we nĩwe mũthamaki wa Ayahudi? Nake Jesũ akĩmũũria atĩrĩ, ũkũũria ũguo nĩ tondũ nĩguo andũ makwĩrĩte ũhoro wakwa, kana nĩ tondũ nĩguo we ũĩ? Pilato akĩmwĩra atĩrĩ, ũgwĩciria niĩ ndĩ Mũyahudi? Nĩ andũ anyu hamwe na athĩnjĩri-Ngai arĩa anene makũrehire kũrĩ niĩ. Wĩkĩte atĩa? Nake Jesũ agĩcokia atĩrĩ, ũthamaki wakwa ti wa gũkũ thĩ. Korwo nĩ wa gũkũ thĩ, arũmĩrĩri akwa mangĩrĩ kũndũĩrĩra ndikaneanwo kũrĩ anene a Ayahudi. Ĩndĩ ũthamaki wakwa ti wa gũkũ thĩ. Pilato agĩkĩmũũria atĩrĩ, kwoguo we ũkĩrĩ mũthamaki? Nake Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩ, we nĩwe woiga atĩ ndĩ mũthamaki. Niĩ ndaciarirwo na ngĩũka gũkũ thĩ nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe tu: heanage ũhoro wa ma. Mũndũ o wothe wa ũhoro wa ma nĩ athikagĩrĩria. Pilato akĩmũũria atĩrĩ, ũhoro wa ma ũkĩrĩ ũrĩkũ? Hĩndĩ ĩyo Pilato akiuma nja akĩĩra Ayahudi atĩrĩ, niĩ ndirona ũũru ũrĩa mũndũ ũyũ ekĩte. Ibuku rĩa Mariko 15 mũhari wa 6 nĩ ũrehaga ũndũ mwerũ rũgano-inĩ rũrũ wa mũtugo wa kuohorithia mwohwo ũmwe hĩndĩ ya thigũkũ ya Bathaka. Thĩinĩ wa Mariko 15 mũhari wa 9, Pilato nĩ oririe andũ kana nĩ mekwenda amohorere mũthamaki wa Ayahudi, na ona akorwo ndaugaga ũũ anyitĩirie, ũndũ ũyũ nĩ wamũgarũrũkire na ũgĩkĩka ũrĩa aterĩgĩrĩire. Mariko 15 mũhari wa 9 na wa 10 nĩ gĩthomo gĩa kwaga gũtaũkwo wega na gũtaũkwo mũgarũ na ũrĩa kũrĩ. Pilato eciragia atĩ anene a kanitha maneanaga Jesũ tondũ wa kũmũiguĩra ũiru, no ndeciragia atĩ na kũũria kĩrĩndĩ ũguo, ekaga ũrĩa anene a kanitha arĩa mamenete Jesũ mendaga eke. Nĩ maringĩrĩirie kĩrĩndĩ na gĩkiuga Jesũ ambwo. Pilato agĩĩtigĩra. Kwambwo kwarĩ njĩra njũru mũno ya gũkua, makĩria harĩ mũndũ ũrĩa onaga atarĩ na mahĩtia. Nĩ ũndũ wĩru atĩa na ũtangĩerĩgĩrĩirwo atĩ ngavana ũyũ mũrũrĩrĩ endaga kuohorithia Mesia na wanene a kanitha mendaga ambwo? Mũthikĩrĩria, nĩ kĩĩ kĩngĩtũma ndũkarũmĩrĩre kĩrĩndĩ rĩrĩa kĩrakũringĩrĩria mũno gwĩka ũguo? Ĩno nĩ lesoni ya 12 mũthenya wa Jumatatũ, mweri wa 9 kana Septemba tarĩki 16, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatatũ ĩno nĩ ũkĩrĩ mũhoro we mũthamaki wa Ayahudi. Ũkĩrĩ mũhoro we mũthamaki wa Ayahudi. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Mariko 15 kuma mũhari wa 15 nginya wa 20. Tũcokie kĩũria gĩkĩ: thigari ciekire Jesũ atĩa na bata wa ũrĩa ciekire nĩ ũrĩkũ? Nĩ tũthome ibuku rĩa Mariko 15 kuma mũhari wa 15 nginya wa 20. Riugaga atĩrĩrĩ: na tondũ nĩ endaga gũkenia kĩrĩndĩ kĩu, Pilato akĩmohorera Baraba. Akĩhũrithia Jesũ iboko, agĩcoka akĩmũneana akambwo mũtĩ igũrũ. Nacio thigari igĩtwara Jesũ gĩikaro-inĩ kĩa barũthi, na nĩkĩo gĩetagwo Puratoria, igĩcokanĩrĩria mbũtũ yothe ya thigari. Ikĩmũhumba nguo ndaya ya rangi wa ndathi, igĩcoka igĩtuma thũmbĩ ya mĩigua ikĩmwĩkĩra mũtwe. Ikĩambĩrĩria kũmũnyũrũria ikĩmwĩraga atĩrĩ, ũkĩrĩ mũhoro we mũthamaki wa Ayahudi. Ikĩmũhũra na rũthanju mũtwe maita maingĩ, ikĩmũtuagĩra mata. Ikĩĩgũithia thĩ mbere yake, ikĩmũturagĩria nduta ikũmũhoya. Na ciarĩkia kũmũnyũrũria-rĩ, ikĩmũruta nguo ĩyo ndaya ya rangi wa ndathi, ikĩmũhumba nguo ciake mwene. Igĩcoka ikĩmumagaria ikamwambe mũtĩ igũrũ.
Mũthikĩrĩria, Aroma makoragwo na ihera iritũ rĩa kũhũrana, makĩharĩria ohwo kũragwo. Mwohwo arutagwo nguo ciothe, akohererwo gĩtugĩ-inĩ na akahũrwo na iboko iria ciohereirwo cienyũ cia mahĩndĩ, ngirathi, mahiga na mĩcumarĩ. Thutha wa Jesũ kũhũrwo iboko, thigari iria ciahetwo wĩra wa kũmũraga igĩthiĩ na mbere na kũmũconorithia na kũmũhumba nguo ya rangi wa ndathi, ikĩmũigĩrĩra thũmbĩ ya mĩigua mũtwe na kũmũnyũrũria ikĩmwĩtaga mũthamaki wa Ayahudi. Gĩkundi gĩa thigari gĩtagwo mbũtũ. Haha no gĩkorwo na kuma arũme 200 kinya 600. Ũndũ ũrĩa ũterĩgĩrĩirwo no wonwo wega nĩ mũthomi, amu Jesũ nĩma nĩwe mũthamaki, na ciugo cia thigari cia kũmũnyũrũria nĩ cionanagia ũma wa ũndũ ũyũ. Ũũ thigari ciekaga warĩ mũthako wa kwĩgerekania na ũrĩa thigari ciekaga ikĩgeithia mũthamaki wa Roma na ciugo ici: "Ũrĩ mũhoro Kaisari mũthamaki?" Kwoguo nĩ kũhananio ahananagio na mũthamaki wa Roma. Ciĩko cia thigari cia kũnyũrũria Jesũ nĩ kũmũhũra na rũthanju mũtwe maita maingĩ, kũmũtuĩra mata, ikĩmũturagĩria ndu ta ikũmũhoya. Ciĩko ici ithatũ ciandĩkĩtwo ũũ rũthiomi-inĩ rwa Kĩngiriki kuonania nĩ gũthiĩ ciathiaga na mbere. Haha ũndũ ũyũ wonanagia gwĩcokera. Kwoguo mathiaga na mbere kũmũhũra, makamũtuĩra mata na kũmũturĩria ndu tarĩ kũmũhoya. Jesũ nĩ akirĩrĩirie maũndũ maya mothe akirĩte atekuga ũndũ ona ũrĩkũ. Mũtaratara wa kũũraga wa Roma wa kwamba mũndũ mũtharaba-inĩ warĩ gũkuithia mũndũ mũtharaba ũcio atarĩ nguo thutha wa gũtuĩrwo, akaũtwara nginya harĩa ambagĩrwo. Mũtaratara ũyũ warĩ wa kũmũconorithia biũ mbere ya andũ. No Ayahudi nĩ mamenete kuonania njaga mũingĩ-inĩ. Ibuku rĩa Mariko 15:20 riugaga mamũrutire nguo ĩyo ya rangi wa ndathi na makĩmũcokia nguo ciake. Kwoguo ũndũ ũyũ wonekaga ta Aroma metĩkanĩirie na Ayahudi hĩndĩ ĩyo marĩ hau. Wĩcũranie igũrũ rĩa ũndũ ũrĩa ũterĩgĩrĩirwo haha. Kũinamĩrĩra na gũturĩria Jesũ maruta mũthamaki kwarĩ kũmũnyũrũria, ona akorwo Jesũ nĩma arĩ mũthamaki, to wa Ayahudi, no kinya wa Aroma onao. Mũthikĩrĩria, andũ aya matiamenyaga ũrĩa mekaga. No nĩkĩĩ kũrigwo kwao atarĩ gĩtũmi gĩa kũmarĩrĩria mũthenya wa ituĩro? Ĩno nĩ lesson ya 12, mũthenya wa Jumaine, mweri wa 9 kana Septemba 17, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaine ĩno nĩ kwambwo mũtharaba-inĩ. Kwambwo mũtharaba-inĩ. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Mariko 15 kuma mũhari wa 21 nginya wa 38. Tũcokie kĩũria gĩkĩ: nĩ maũndũ marĩkũ moru na meruo materĩgĩrĩirwo mathiaga na mbere maandĩko-inĩ maya? Nĩ tũthome ibuku rĩa Mariko 15 kuma mũhari wa 21 nginya wa 38. Riugaga atĩrĩrĩ: na marĩ njĩra thigari ikĩnyita mũndũ wahĩtũkaga akiuma mĩgũnda-inĩ wetagwo Simoni wa kuma Kurene, ithe wa Alekisandero na Rufusi, na ikĩmũkuithia mũtharaba wa Jesũ na hinya. Igĩgĩkinyia Jesũ handũ harĩa hetagwo Gologotha, ũguo nĩ kuuga handũ hahana ta ihĩndĩ rĩa mũtwe. Ningĩ igĩcoka ikĩmũhe ndibei ĩtukanĩtio na manemane, nake Jesũ akĩrega kũmĩnyua. Igĩkĩmwamba mũtĩ igũrũ. Ikĩgayania nguo ciake na ũndũ wa gũcicukĩra mĩtĩ, nĩguo imenye o ĩrĩa mũndũ egũkuua. Kwarĩ thaa 3 cia rũcinĩ rĩrĩa ciamwambire mũtĩ igũrũ. Ũndũ ũrĩa athitangĩirwo wandĩkĩtwo atĩrĩ: ũyũ nĩwe mũthamaki wa Ayahudi. Ningĩ ikĩamba atunyani erĩ hamwe nake, ũmwe mwena wake wa ũrĩo, nake ũcio ũngĩ mwena wake wa ũmotho. Namo maandĩko makĩhingio marĩa moigaga atĩrĩ: ataranĩirio na andũ arĩa agarari watho. Andũ arĩa mahĩtũkagĩra hau nĩ mamũrumaga makĩinagia mĩtwe yao makoiga atĩrĩ: hĩ,
We ũngĩratharirie hekarũ no mĩake na mĩthenya 3-rĩ, harũrũka ume mũtharaba-inĩ ũcio wĩhonokie. O ũndũ ũmwe, athĩnjĩri Ngai arĩa anene na arutani a watho nĩ mamũnyũrũragia makerana atĩrĩrĩ, nĩ arahonokagia arĩa angĩ, no ndangĩhota kwĩhonokia we mwene. Kristo ũyũ mũthamaki wa Isiraeli-rĩ, ta nĩakĩharũrũke rĩu oime mũtharaba-inĩ nĩguo tuone twĩtĩkie. Onao arĩa mambanĩirio hamwe nake makĩmũruma. Na rĩrĩ, thaa 6 cia mũthenya ciakinya, bũrũri wothe ũkĩgĩa nduma nginya thaa 9. Na thaa 9 Jesũ akĩgũthũka na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, Eloi, Eloi, lama sabakithani. Naguo ũguo nĩ kuuga atĩrĩ, Ngai wakwa wandiganĩria nĩkĩ? Rĩrĩa andũ amwe a arĩa marũngiĩ hau maiguire ũguo makiuga atĩrĩ, ta thikĩrĩriai agĩĩta Elija. Mũndũ ũmwe agĩteng'era agĩtobokia thibũnji thiki-inĩ, akĩmĩthecerera kamũrangi-inĩ akĩhe Jesũ anyue. Akiuga atĩrĩ, tiganai nake, rekei tuone kana Elija nĩegũka kũmũcurũria mũtharaba-inĩ. Nake Jesũ agĩkaya anĩrĩire, agĩtuĩkana. Nakĩo gĩtambaya kĩa hekarũ gĩgĩatũkana icunjĩ 2 kuuma igũrũ nginya thĩ. Mũthikĩrĩria, nginyagia haha rũgano-inĩ rũrũ rwa gũtandiũrwo, Jesũ nĩ muohwo ũkirĩte wathagwo nĩ andũ arĩa mendaga gĩkuũ gĩake mũno. Ibuku-inĩ rĩrĩ rĩothe kinya kũnyitwo gwake, nĩwe waugaga ũrĩa maũndũ megwĩkwo, no rĩu nĩwe ũrathwo. Ona akorwo arĩ mũhunjia mwega mũno-rĩ, ũrĩa ahũrĩtwo hamwe na ng'aragu na kwaga toro nĩ ciamũtoretie, nginyagia mũndũ atoĩ akĩmũteithia gũkua mũtharaba. Mũtharaba-inĩ nguo ciake nĩ ciarutirwo na igĩtuĩka cia thigari iria ciacigayanire na ũndũ wa gũcicukĩra mĩtĩ, nĩguo imenye o ĩrĩa mũndũ egũkuua. Tũkũringithania ũhoro ũyũ na ũrĩa wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Thaburi 22, mũhari wa 18, ugaga atĩrĩrĩ, nĩ kũgayana iragayana nguo ciakwa, nayo kanjũ yakwa nĩ kũmĩcukĩra iramĩcukĩra mĩtĩ. Kwambwo kwarĩ njĩra ya kũũraga ĩrĩa ĩtarĩ na ũitangi mũingĩ wa thakame. Mĩcumarĩ ĩrĩa yahũthagĩrwo kwamba mũndũ mũtharaba-inĩ, kwahotekeka yahũragĩrwo thĩ wa rũhĩ, harĩa hatarĩ mĩkiha mĩnene ya thakame. Mũthikĩrĩria, tũkũringithania ũhoro ũyũ na ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 20, kuma mũhari wa 24 nginya wa 29, riugaga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, Toma, ũmwe wa arutwo arĩa 12 ũrĩa wetagwo wa mahatha, ndarĩ nao hĩndĩ ĩyo Jesũ okire. Arutwo acio angĩ makĩmwĩra atĩrĩ, nĩtuonete Mwathani. Nake Toma akiuga atĩrĩ, itangĩona irema cia mĩcumarĩ iria i moko-inĩ make, na njikie kĩara gĩakwa irema-inĩ icio cia mĩcumarĩ, ona njikie guoko mbaru-inĩ ciake, ndingĩtĩkia. Na rĩrĩ, thutha wa mĩthenya 8 arutwo maikarĩte hamwe nyũmba thĩinĩ rĩngĩ, na Toma arĩ hamwe nao. Mĩrango yarĩ mĩhinge, no Jesũ akĩmoimĩrĩra akĩrũgama gatagatĩ kao akĩmeera atĩrĩ, thayũ ũrogĩa na inyuĩ. Agĩcoka akĩĩra Toma atĩrĩ, rora moko makwa, na ũikie kĩara gĩaku irema-inĩ ici, ona ũtambũrũkie guoko ũgũikie mbaru-inĩ ciakwa, nĩgetha ũthirwo nĩ nganja icio ciaku, wĩtĩkie. Nake Toma akĩmũcokeria atĩrĩ, Mwathani wakwa na Ngai wakwa. Jesũ akĩmũũria atĩrĩ, wetĩkia tondũ nĩ wanyona? Kũrathimwo nĩ arĩa metĩkagia ona matonete. Thiomi-inĩ cierĩ cia Kĩhibirania na Kĩngiriki, kiugo guoko gĩkoragwo gĩkĩaria ũhoro wa rũhĩ, na haha gatagatĩ ka rũhĩ na kĩgokora. Rũhĩ ruo rwene rũtingĩhota gũkuua ũritũ wa mwĩrĩ wambĩtwo. Navu ya gatagatĩ ĩgereire mwena wa mbere wa guoko thĩ wa rũhĩ, nĩ yamenderagwo nĩ mĩcumarĩ, ũndũ ũrĩa watũmaga guoko kũigue ruo rũnene. Kũhuhia nĩ kwaremaga. Nĩguo mahote kũhuhia wega,
Andũ aya mambagwo no nginya mangĩatambũrũkirie magũrũ mao marĩa mahũrĩirwo mĩcumarĩ na moko, ũndũ ũrĩa rĩu ningĩ watũmaga maigue ruo rũnene. Kũnoga mũno nĩkĩo kĩarĩ gĩtũmi kĩmwe gĩa gũkua. Jesũ nĩanyũrũririo na agĩconorithio mũno hĩndĩ ya kwambwo gwake. Ibuku rĩa Mariko nĩ rĩrĩ hitho ĩrĩa Jesũ eraga andũ matikauge we nĩwe ũ. Nĩ ũndũ wa ũguo, marĩtwa ma Kristo ta Mwathani, Mũrũ wa Ngai, kana Kristo mationekaga mũno rũgano-inĩ rwake. No ũndũ ũyũ nĩ ũgarũrũkaga mũtharaba-inĩ. Ndangĩhithĩka. Nĩ ũndũ ũtangĩrĩgĩrĩrwo atĩ anene a kanitha nĩo mahũthagĩra marĩtwa maya kũnyũrũria Jesũ. Na kaĩ athuri aya nĩmetuagĩra cira mũũru-ĩ. Nĩ harĩ mĩario ĩmwe yao yonekaga mũno. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko 15 mũhari wa 31 maugire atĩrĩrĩ: nĩ arahonokagia arĩa angĩ no ndangĩhota kwĩhonokia we mwene. Nĩguo monanie ũrĩa atangĩeĩkĩire ũndũ we mũtharaba-inĩ, maugire nĩ ateithagia arĩa angĩ. Kiugo kĩrĩa kĩhũthĩrĩtwo gĩa Kĩngiriki no kiuge kũhonokia, kana kũhonia, kana kũmaruta mĩtino-inĩ. Ĩndĩ na gwĩka ũũ nĩ gwĩtĩkĩra metĩkagĩra atĩ nĩ mũhonokia. Makĩria ya ũguo, gĩtũmi gĩake gĩa kwaga kana kũrega kwĩhonokia kĩarĩ tondũ mũtharaba-inĩ nĩ arĩa angĩ ahonokagia. Mũthikĩrĩria, thoma ibuku rĩa Johana 1 kuma mũhari wa 1 nginya 3, ũcoke wĩcũranie igũrũ rĩa ũrĩa maandĩko maya matwĩraga wĩgiĩ Jesũ, o Jesũ ũcio wambithagio haha ibuku-inĩ rĩa Mariko. Meciria maitũ mangĩtaũkwo wega atĩa bata wa gĩkuũ kĩa Jesũ kũrĩ ithuĩ. Ibuku rĩa Johana 1 kuma mũhari wa 1 nginya 3 riugaga atĩrĩrĩ: kĩambĩrĩria-inĩ kiugo arĩ kuo, na atũire harĩ Ngai, nake arĩ o Ngai. Kuma o kĩambĩrĩria-inĩ, ũcio kiugo harĩ Ngai. Indo ciothe ciombirwo nĩ Ngai agereire harĩ we, na gũtirĩ ona kĩmwe kĩombirwo we atarĩ ho. Ĩno nĩ lesson ya 12 mũthenya wa Jumatano, mweri wa 9 kana Septemba 18, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatano ĩno nĩ gũtiganĩrio nĩ Ngai. Gũtiganĩrio nĩ Ngai. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Mariko 15 kuma mũhari wa 33 nginya wa 41, tũcokie ciũria ici. Nĩ ciugo irĩkũ Jesũ augaga mũtharaba-inĩ tu thĩinĩ wa Mariko? Gĩkuũ gĩa Kristo mũthia-inĩ nĩ gĩa bata kũrĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩtũthome ibuku rĩa Mariko 15 kuma mũhari wa 33 nginya wa 41 riugaga atĩrĩrĩ: na rĩrĩ, thaa 6 cia mũthenya ciakinya, bũrũri wothe ũkĩgĩa nduma nginya thaa 9. Na thaa 9 Jesũ akĩgũthũka na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ: Eloi, Eloi, lama sabakithani. Naguo guo nĩ kuuga atĩrĩ: Ngai wakwa, wandiganĩria nĩkĩ? Rĩrĩa andũ amwe a arĩa marũngiĩ hau maiguire ũguo, makiuga atĩrĩ: ta thikĩrĩriai, agĩĩta Elija. Mũndũ ũmwe agĩteng'era agĩtobokia thibũnji thiki-inĩ, akĩmĩthecerera kamũrangi-inĩ akĩhe Jesũ anyue, akiuga atĩrĩ: tiganai nake, rekei tuone kana Elija nĩegũka kũmũcurũria mũtharaba-inĩ. Nake Jesũ agĩkaya anĩrĩire, agĩtuĩkana. Nakĩo gĩtambaya kĩa hekarũ gĩgĩatũkana icunjĩ igĩrĩ kuma igũrũ nginya thĩ. Na rĩrĩa mũnene wa thigari igana ũrĩa warũngiĩ hau mang'ethanĩire aiguire ũrĩa akaya na akĩona ũrĩa akua, akiuga atĩrĩ: ti-itherũ mũndũ ũyũ oima Mũrũ wa Ngai. Nĩ harĩ na atumia meroragĩra marĩ haraya. Ũmwe wao arĩ Mariamu Mũmagidali, na Mariamu nyina wa Jakubu ũrĩa warĩ mũnini na wa Jose, na Salome. Rĩrĩa arĩ Galili, atumia aya nĩo mamũrũmagĩrĩra na makamũtungatagĩra. Ningĩ hau nĩ harĩ na atumia angĩ aingĩ arĩa mokĩte nake Jerusalemu. Ibuku rĩa Mariko rĩonanagia mũtharaba harĩ handũ he nduma nene, ĩronekana maitho na ya kĩroho.
Nduma nene nĩ yokire Kalivari kuma thaa 6 cia mũthenya Jumaa ĩyo nginya thaa 9 cia mũthenya. Ibuku rĩa Mariko 15 mũhari wa 33 riugaga atĩrĩrĩ: Na rĩrĩ, thaa 6 cia mũthenya ciakinya bũrũri wothe ũkĩgĩa nduma nginya thaa 9. Ciugo cia Jesũ mũtharaba-inĩ ciĩtagwo kĩrĩro kana ikaya rĩa gũtiganĩrio, akĩhoya na kũrĩrĩra Ngai akĩmũũria nĩkĩĩ amũtiganĩirie. Acokagĩra maandĩko kuma ibuku rĩa Thaburi 22 mũhari wa mbere. Maandĩko mangĩ macokeretwo kuma oro ibuku rĩrĩ rĩa Thaburi me thĩinĩ wa Mariko 15 mũhari wa 24 na wa 29, makĩonania atĩ maandĩko matheru nĩ mahingagio nĩ gĩkuũ kĩa Jesũ. Ona mũbango-inĩ mũũru wa andũ, wendi wa Ngai nĩ ũhingagio. Ciugo cia Jesũ mũtharaba-inĩ ciheanĩtwo na rũthiomi rwa Kĩhibirania hamwe na ũtaũri wacio. Ciugo Ngai wakwa nĩ Eloi Eloi mũhari-inĩ ũyũ, na ũtaũri wa kiugo Elahi kuma kwĩ rũthiomi rwa Kĩhibirania. Kwarĩ ũhũthũ kũigua ta Jesũ etaga Elija, amu na rũthiomi rwa Kĩhibirania nĩ Elia, rĩtwa rĩrĩa riugaga Ngai wakwa nĩ Yawe. Rĩrĩ nĩrĩo ihĩtia rĩrĩa arĩa marũngiĩ hau mekire. Ũndũ ũrĩa wonekaga maandĩko-inĩ maya nĩ ũrĩa mahanaine na gũbatithio kwa Jesũ kũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Mariko 1 kuma mũhari wa 9 nginya wa 11. Maũndũ maya mahanaine tũkũmathoma chati-inĩ ĩno yandĩkĩtwo haha, ĩrĩa mwena wayo wa ũmotho hena ũhoro wa gũbatithio wa kuma Mariko 1 kuma mũhari wa 9 nginya wa 11, na mwena wa ũrĩo hena ũhoro wa mũtharaba kuma Mariko 15 mũhari wa 34 nginya wa 39. Nĩ tũmĩrore. Wa mbere, mwena wa gũbatithio, Johana agabatithia Jesũ. Naguo mwena ũyũ ũngĩ wa mũtharaba, hena ũhoro wa gũbatithio kwa Jesũ, na no ũringithanie na ibuku rĩa Mariko 10 mũhari wa 38. Wa kerĩ, hena Johana mwena wa gũbatithio, ũrĩa ũrehaga mbica ya Elija, na no ũrore Mariko 9 kuma mũhari wa 11 nginya wa 13. Naguo mwena ũyũ ũngĩ wa mũtharaba, Jesũ ageta Elija. Wa gatatũ, igũrũ rĩkahingũka mwena wa gũbatithio, naguo mwena ũyũ ũngĩ wa mũtharaba, gĩtambaya gĩgatũka. Wa kana, ũhoro-inĩ wa gũbatithio hena roho, naguo mwena ũyũ ũngĩ wa mũtharaba, hena ũhoro wa Jesũ agakua. Wa gatano, ũhoro-inĩ wa gũbatithio nĩ harĩ mũgambo wa Ngai, ũrĩa ugaga ũyũ nĩ mũrũ mwende. Naguo mwena ũyũ ũngĩ wa mũtharaba, mũnene wa thigari akauga ũyũ nĩ mũrũ wa Ngai. Mũthikĩrĩria, ũrĩa maũndũ maya mahanaine maugaga nĩ atĩ rĩrĩ gũbatithio kwa Jesũ kwa ibuku rĩa Mariko 1 nĩkuo kĩambĩrĩria kĩa wĩra wake, ta ũrĩa kwarathĩtwo thĩinĩ wa Danieli 9 mũhari wa 24 nginya wa 27, ũrĩa gwĩkĩkaga thĩinĩ wa Mariko 15 mũtharaba-inĩ, nĩguo muoroto wa wĩra wake, agĩkua nĩguo arĩhĩre andũ aingĩ, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Mariko 10 mũhari wa 45. Gĩkuũ kĩa Jesũ mũtharaba-inĩ onakĩo nĩ kĩhingagia gĩcunjĩ kĩmwe kĩa ũrathi wa Danieli 9 kuma mũhari wa 24 nginya wa 27. Gũtarũka gwa gĩtambaya kĩa hekarũ thĩinĩ wa Mariko 15 mũhari wa 38 kuonanagia kũhingio kwa igongona, na maũndũ matahanaine magacemania, na ũndũ mwerũ wa history ya ũhonokia ũkambĩrĩria. Mũthikĩrĩria, ona thengia ya mũbango mũũru wa andũ, mĩoroto ya Ngai nĩ yahingirio. Ũndũ ũyũ wagĩrĩirwo nĩ gũtũteithia atĩa kwĩruta atĩ no twĩhoke Ngai na kũmenya atĩ wega wake nĩguo kahotana mũico-inĩ thengia ya marĩa marathiĩ na mbere. Ĩno nĩ lesson ya 12 mũthenya wa Aramithi, mweri wa 9 kana Septemba tarĩki 19 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Aramithi ĩno nĩ gũthikwo kana kũigwo mbĩrĩra-inĩ. Gũthikwo kana kũigwo mbĩrĩra-inĩ.
Mũthikĩrĩria tũgũthoma ibuku rĩa Mariko 15 kuma mũhari wa 42 nginya wa 47. Tũcokie kĩũria gĩkĩ. Ũteithio wa Jusufu wa Arimathea nĩ wa bata nĩkĩ makĩria kuona arutwo othe a Jesũ hatirĩ handũ monekaga? Nĩtũthome ibuku rĩa Mariko 15 kuma mũhari wa 42 nginya wa 47. Riugaga atĩrĩrĩ: Na tondũ kwarĩ mũthenya wa kwĩharĩria nĩguo mũthenya ũrĩa wĩ mbere ya Thabatũ gwakuhĩrĩria hwaĩ-inĩ-rĩ, Jusufu wa Arimathea, mũndũ warĩ igweta mũno kĩama-inĩ gĩa athuri, na we mwene nĩetagĩrĩra ũthamaki wa Ngai, agĩthiĩ kũrĩ Pilato na ũcamba, akĩhoya etĩkĩrio akuue mwĩrĩ wa Jesũ. Nake Pilato akĩgega aigua atĩ Jesũ nĩarĩkĩtie gũkua. Agĩĩta mũthigari ũrĩa mũnene wa thigari 100, akĩmũũria kana Jesũ nĩarĩkĩtie gũkua. Rĩrĩa amenyithirio nĩ mũnene ũcio wa thigari 100 atĩ nĩguo kwarĩ, agĩĩtĩkĩria Jusufu akuue mwĩrĩ ũcio. Nĩ ũndũ ũcio Jusufu akĩgũra taama wa gatani, agĩcurũria mwĩrĩ ũcio. Akĩũkũnja na taama ũcio wa gatani agĩthiĩ akĩwĩiga thĩinĩ wa mbĩrĩra yenjetwo rwaro-inĩ rwa ihiga. Agĩcoka akĩgaragaria ihiga rĩkĩhinga mũromo wa mbĩrĩra ĩyo. Nake Mariamu Mũmagidali na Mariamu ũrĩa nyina wa Jose makĩona harĩa aigirwo. Mũthikĩrĩria, thutha wa drama kana ithako rĩu rĩothe, maũndũ marĩa ma bata nĩmekĩkaga. Wa mbere, andũ akuũ hĩndĩ ciothe no nginya mathikwo. No maũndũ maigana ũna marĩa marũmagĩrĩra nĩmahutagia mũndũ kĩroho, na mangĩ nĩ ma bata makĩria history-inĩ. Maandĩko-inĩ maya Jusufu wa Arimathea nĩonekaga rita rĩa mbere na rĩa mũico thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko. Arĩ mũmemba watĩĩtwo wa kĩama kĩa athĩnjĩri Ngai, na ũmwe wa itonga cia kũu. Ta mũndũ mũtongu na mũhe gĩtĩĩo, nĩarĩ na ngwatanĩro na ngavana, ũndũ ũrĩa ũtaragĩria kĩrĩa kĩamũhotithirie gũthiĩ kwĩ Pilato, na akĩũria etĩkĩrio gũkuua mwĩrĩ wa Jesũ. Nĩ ũndũ ũhutagia ngoro mũno kuona ũmwe wa anene a kĩama nĩendire kũmenya ũrĩa Jesũ angĩathikirwo. Hĩndĩ ĩyo-rĩ, arutwo a Jesũ ehoke marĩ kũ ihinda rĩrĩ rĩothe? Ũndũ ũmwe wa bata mũno history-inĩ haha nĩ gwĩkĩrwo mũkonde gwa gĩkuũ kĩa Jesũ. Ibuku rĩa Mariko 15 mũhari wa 43 rĩaragia ũhoro wa ihoya rĩa Jusufu rĩa mwĩrĩ wa Jesũ. No Pilato nĩagegire nĩ kũigua atĩ Jesũ nĩarĩkĩtie gũkua, ta ũrĩa twathoma ibuku-inĩ rĩa Mariko 15 mũhari wa 44. Mũthigari mũnene wa thigari 100 rĩmwe nĩekĩrire ũhoro ũyũ mũkonde. Ũndũ ũyũ nĩ wa bata tondũ wa ũrĩa andũ amwe maugire thutha ũcio atĩ Jesũ ndakuire mũtharaba-inĩ nĩ kũringĩka aringĩkire. Ũira ũrĩa mũnene wa thigari aheire ngavana nĩũreganaga na ũrĩa maugire. Ningĩ Aroma nĩ moĩ kũũraga ekinaĩ wega mũno. Jusufu nĩokire na taama wa gatani wa kũhumbĩra Jesũ, na akĩmũiga thĩinĩ wa mbĩrĩra yenjetwo rwaro-inĩ rwa ihiga. Mbĩrĩra ĩno yarĩ nene ũũ atĩ nĩngĩatonyirwo, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Mariko 16 mũhari wa 5. Mwandĩki wa ibuku nĩaugaga Jusufu arĩ hamwe na atumia erĩ arĩa monire mbĩrĩra, nĩo Mariamu Mũmagidali na Mariamu ũrĩa nyina wa Jose. Aya erĩ hamwe na Salome nĩmeroreire Jesũ akĩambwo marĩ haraihu. Othe atatũ nĩmacokire gũthiĩ mbĩrĩra-inĩ kĩroko kĩa mũthenya wa Jumabiri, marĩ na muoroto wa kũrĩkia wĩra wao wa kũmũhaka maguta manungi wega, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Mariko 16 mũhari wa 1. Atumia aya atatũ magwetetwo nĩkĩ? Nĩo marĩ matuĩke aira a mbere a kuona mbĩrĩra ĩtarĩ mwĩrĩ thĩinĩ wa Mariko 16, na kwoguo nĩ aira a bata a iriũka rĩa Jesũ. Mũthikĩrĩria, nĩ ũndũ wa kũgegania atĩ arutwo a Jesũ mationekaga, na mũthĩnjĩri Ngai wa kĩama kĩrĩa gĩatuĩrĩire Jesũ gũkua nĩwe ũtuĩkaga njamba haha. Tũngĩmenyana atĩa atĩ mahinda-inĩ marĩa ma bata ona ithuĩ tũtirĩagaga? Ĩno nĩ lesson ya 12 mũthenya wa Jumaa
mweri wa kenda kana Septemba tariki 20 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaa ĩno nĩ rĩciria irikĩru. Rĩciria irikĩru. Pilato nĩeriragĩria kũhonokia Jesũ, no nĩonire ndangĩekire ũũ na akorwo arĩ ona ũnene na gĩtĩo. Handũ ha gũte wathani wake athurire kũheana muoyo ũtarĩ na mahĩtia. Nĩ andũ aigana mekaga o ũguo makaga gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo matikae gũte indo kana gũtangĩka. Thamiri na ũigĩrĩrĩki cionanagia mwena ũmwe na kwĩyenda gũkonania ũngĩ. Rũhuho nĩ rũkoragwo rwĩ rũnene mũno mwena ũrĩa ũtarĩ mwega, na mũndũ ũrĩa wĩtĩkanagĩria na ũũru nĩ ahurutagwo akaingĩrio nduma-inĩ nene ya ũritũ wa mehia. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Ellen G. White rĩa The Desire of Ages, peji 738 kana 738. Kũgerera Kristo arĩ ta mũrũgamĩrĩri witũ, mehia maitũ ithuothe nĩ marĩhĩirwo. Ataranĩirio na ehia nĩguo atũhonokie kuma gũtuĩrwo nĩ watho. Ũritũ wa mehia ma ciana ciothe cia Adamu nĩ wahinyĩrĩirie ngoro yake. Marakara ma Ngai nĩ ũndũ wa mehia na ũrĩa angĩekire nĩ ũndũ wa kũrakario nĩ mehia nĩ ciaiyũririe muoyo wa mũrũwe na kĩeha. Ũtũũro-inĩ wake wothe Kristo nĩ ahunjagĩria thĩ yorĩte ũhoro mwega wa tha cia ithe na rwendo rwake rwa kuohera. Kũhonokia ehia nĩkuo kwarĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa yake nene. No rĩu nĩ ũndũ wa ũritũ mũnene wa mehia ũrĩa akuĩte, ndangĩonire ũthiũ wa ithe wa kuohanĩra. Kwehereria ũthiũ wa Ngai kwĩ mũhonokia ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mĩnyamarĩko mĩnene nĩ gwathecire ngoro yake na ihoru rĩtangĩtaũkĩka nĩ mũndũ. Ruo rũrũ rwarĩ rũingĩ ũũ atĩ ona ruo rwa mwĩrĩ rũtiaiguĩkaga. Ũhoro ũyũ wĩ ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa The Desire of Ages, peji 753 kana 753. Ciũria cia ndereti. Kĩũria kĩa mbere. Rora ũrĩa gĩthomo gĩa kũrũgamĩrĩrwo kĩrĩ gĩa bata kũrĩ Ellen G. White na kũrĩ Bibilia, na no ũrore kwa mũhiano Isaia 53. Nĩkĩĩ gĩthomo o gĩothe kĩa ndini gĩtonanagia bata wa itemi rĩa kũrũgamĩrĩra na gũkua gwa Kristo handũ haitũ akĩheana we mwene nĩguo atũrĩhĩre mehia maitũ kĩrĩ kĩa maheni? Kĩũria gĩa kerĩ. Baraba nũ kana nĩkĩĩ ũmũthĩ ũrĩa wĩtagio handũ ha Jesũ? Kĩũria gĩa gatatũ. Rũgano rwa Jusufu wa Arimathea rwagĩrĩirwo nĩ gũtwĩra atĩa wĩgiĩ kwaga gũtua ciira nĩ ũndũ wa kĩrĩa tũrona tu? Kĩũria gĩa kana. Rora ibuku rĩa Danieli 9 kuma mũhari wa 24 nginya wa 27 rĩngĩ. Nĩkĩĩ wagĩrĩirwo nĩ kũhota kũheana morutani ma Bibilia kuma maandĩko-inĩ maya mũndũ o wothe angĩkũria wĩke ũguo? No ũhote? Mũthikĩrĩria wakwa, Ngai wa muoyo arokũrathima na gwĩke wega. Mũthikĩrĩria lesson ya 12 yathirĩra hau. Lesson ĩrĩa ĩrũmĩrĩire nĩ lesson ya 13 na kĩongo kĩayo nĩ Mwathani Mũriũku. Mwathani Mũriũku ĩyo nĩ lesson ya tarĩki 21 nginya tarĩki 27 mweri wa kenda nĩguo Septemba mwaka wa 2024. Nĩ wega ũngĩbanga gũgakorwo na ithuĩ kiumia gĩkĩ gĩũkĩte tũgĩthoma lesson ĩyo tũrĩkie quarter ĩno ya July, August na September. Mwathani akũrathime na gwĩke wega.